Welcome back, mwiroreri wa Gĩkũyũ TV, na mũndũ gwitũ wa Kagure nĩ akinya nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtwĩra mũno makĩria ũrĩa Mawega Company Limited, na ũngĩenda kũmanyita kũrĩa ũngĩmakora. No mbere nene wa Kagure, congratulations. Thank you. Nĩ tondũ gwatuĩka atĩ bwana Njenga na bwana Ndonga matwĩra atĩ meta directors a Mawega Company Limited nĩ marorete na makona atĩ andũ arĩa aingĩ mahotete gũkorwo makĩgũrĩra mĩgũnda njamba njĩthĩ iria nyingĩ igũrĩte nĩ mũhĩrĩga wa Sara na nĩ airĩtu. Andũ acio angĩ magũrĩte na njĩra nene nĩ atumia. Ũndũ ũcio nĩ wake no njuge congratulations on their behalf, eh? Thank you. Na ũkĩigue nĩ mũrutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nĩguo. Nĩ tondũ ningĩ no wega gũgĩtambũra ũrĩa atumia maragĩka. Geithia mwĩroreri nĩgetha tũingĩrĩre ndereti itũ kwa ica ikuhĩ. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndacokereria rĩngĩ. Niĩ ndoka gũcemithia mawega mau ma mawega, na wĩikare oro hau twaranĩrie. Okay, thank you very much. Mũndũ ũgwĩtwo Kagure, Mawega Company Limited ĩrĩ o kuo? Ĩrĩ o kuo. Na mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno? Na ndĩna ma nĩ mũrathire wabici ĩngĩ nyandandũku. Good. Tatũhe ũhoro wa wabici ĩyo njerũ. Thank you mũno. Wabici citũ cia mawega nĩ ta ũũ: head office tũkoragwo harĩa Kasarani, kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, na oho tũkarigania na Family Bank ngoroba-inĩ ya gatatũ. Amba ũtige wa Kagure. Tũrenda ũtũhe ũhoro wa wabici ĩno njerũ ĩyo rĩu ũragweta thaa ici. O ĩno ya Kasarani? Ĩni. Tũhe ũhoro wa wabici ĩyo. O wabici ĩno ya Kasarani? O hau ndatarĩria harĩa ĩrĩ rĩ. Cokera koranoga nĩ gũcokera, ndũcokere ndwĩre mwĩroreri. Aya, wabici ĩyo ya taũni ĩng'ethanĩire na Kasarani Police Station, na oho tũkarigania na Family Bank ngoroba-inĩ ya gatatũ. Tũmĩararamĩtie ũguo tondũ tũraneneha. Mawega family no ĩrathiĩ nenehete nĩ ũndũ wa gũkũrũmbũiya we. Koguo hau nĩ hakuhĩ nginya na Thika Highway. Mũndũ umĩte njĩra ciothe rĩ, hau nĩ hakuhĩ nawe. Ĩĩ, wĩigue wĩ karibu. Na rĩu rĩ, hihi mũndũ akinya kũu nĩ nĩ head office? Nĩguo. Mũrorere wa andũ ũhana atĩa? Mũrorere wa andũ rĩ, tũmũrũmbũĩtie mũno, tũmũcarĩirie nyũmba nene mũndũ areigua e mũciĩ, gũtirĩ mũhatĩkano. Koguo andũ nĩ aingĩ, nĩ tũkũmũ accommodate inyuothe kuma mũnini nginya mũnene, ĩĩ. Koguo wona tuoka nĩ tũgũkĩona ga gũikara nĩ kũnene. Ah, thank you. Tatũhe ũhoro wa branches icio ingĩ mwĩnacio, na nĩ mwĩrĩga kũhingũra branches ingĩ njerũ? Ĩĩ. Tamba ũtũhe wa icio njerũ ĩ, tũtanakinya kũrĩ icio ingĩ. Icio ingĩ igĩrĩ twahingũrire nĩ mwena wa Thika na Kiambu. Kiambu tũkoragwo harĩa CG Plaza, igũrũ wa Smart Home Supermarket, ngoroba ya kerĩ, kũrigania na Deakin College. Mwena wa onakuo mwena wa Thika nĩ Wĩteithie House, room number 418, ngoroba ya kana, kũng'ethanĩra na Hemland College. Icio wabici twacihingũrire nĩ ũndũ wa andũ a mwena ũcio, na nĩ makoragwo me interested mũno na mawega, na nĩkĩo twamũkuhĩrĩirie nĩgetha tũmũrehere mawega maya maitũ, ĩĩ. Mawega ma, ma, mawega ma mawega rĩ mathiĩte o gĩthiĩ na mbere na magokwĩrĩria we mwĩroreri, na nĩgetha matigĩrĩre atĩ we nĩ wagĩa na kĩndũ kĩrĩa ũngĩgĩta gĩaku na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Wakagũre, tũtanaingĩra branches icio ingĩ rĩ, no tũhutĩrie hihi na njĩra nguhĩ customer service yanyu ĩkoragwo ĩhana atĩa? Customer service ya mawega rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ o njega kuma o kĩambĩrĩria, kuma o head office nginya honge-inĩ icio ingĩ. Mũtaratara no ũrĩa ũmwe. We wakinya wamũkagĩrwo na njĩra ĩngĩ ya mwanya mũno, ũndũ ũrĩa ithuĩ tũkoragwo twĩ ngũrani biũ. Wakinya nĩ kũrĩ andũ angĩ mũndũ augaga, "Niĩ anga nĩ thũkagĩrwo nĩ ũndũ wa soda, ĩhĩ, no mũnyonere tũmaĩ, gatubia, nylon, kila kĩndũ rĩu." Ona Gachokoreti kamiro. Ona iria rĩhaicĩte, kwega gũtikaga cai. Ah, good. Ĩni. Good, ehe. Rĩu wakĩnyua indo icio ciothe rĩ, wakĩrĩkia rĩ, nawe ũgagĩtirithio, ũgagĩtwarwo mũgũnda, ũgathiĩ ũkeyonera wĩna right ya gũthiĩ kuona na ndũkagũre. No kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra no nginya ũgũre, agũ force. Gwitũ nĩ tũgũgũtwara wone, ũcoke ũcoke rĩngĩ. Ũtue itua. No ũtue itua. Ũtue itua rĩa Yes, kũgũra. tũtikorwo na ihenya. Mũkũndwara atĩa? Tũgũgũtwara na ngari citũ. We woka wĩ ũmwe, ũgũthiĩ ũrĩ o wika. Moka mũrĩ erĩ, mũgũtwarwo mũrĩ o erĩ. Mũndũ ndũkũnjĩra atĩ tondũ nĩ ndakinya njeterere ũcio ũngĩ ũkugĩte nĩ aroka? Aca, gũtirĩ gwetanĩrĩra. Mũndũ atwaragwo arĩ o wika, na ũgatwarwo kuma Monday nginya Saturday. Ndũkaigua wĩna No, no ti kuga atĩ tũngĩgĩkinyanĩra tũrĩ atatũ tũtingĩtwarwo hamwe? Ĩ, nĩ mũgũtwarwo mwĩ o ũrĩa mwakinya rĩ, noguo mũgũtwarwo. Koguo twakinyanĩra tũrĩ atatũ, nĩ tũgũtwarwo hamwe. Nĩguo, ĩĩ. Ah, ndakinya kuo ndĩ wika, no ngũtwarwo. Nĩguo. Okay, nĩ tũingĩrĩte tũgathiĩ ũguo nginya andũ nĩ matuĩkĩte digital. Na ũraigua andũ makĩaria ũhoro wa googling, www, hashtag, icio ciothe. Ta twĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ mũkinyĩrĩtie hana digital? Ithuĩ digital ũyũ rĩ, o digital nĩ tũradijitĩka naguo. Facebook twĩtaga Mawega Properties stroke Mawega Properties Managers stroke Developers. Twitter nĩ @mawega1231, Instagram nĩ mawega123, website nĩ www.mawegaproperties.com, email nayo nĩ info@mawegaproperties.com. Andũ a majuu mũke o gũka. Ndĩna kĩũria. Nĩ Facebook na kũu kuothe, ingĩũria kĩũria hau no mũnjokerie? Ĩĩ, ũgũcokerio. Rĩu njĩkaga atĩrĩrĩ, ũndũ wa raithi mũno na ũndũ wa naihenya, we woria kĩũria rĩ, ngwĩraga ũ drop namba yaku hau, niĩ ngakũhũrĩra nĩgetha rĩu tũgakĩhota kwaranĩria wega. Ĩĩ. No ingĩũria kĩũria na writing ũkwamba Ĩĩ, ona writing nĩ ngũgũcokeria. ũcoke Ĩĩ, ũnginyĩre. ĩĩ. Nĩ ũcio ũrĩ wa bata mũno mwĩroreri kũmenya atĩ no ũrie kĩũria kũhĩtũkĩra website yao, no ũrie kĩũria kũhĩtũkĩra means icio ciothe nginya cia digital, o digital platforms ciothe kana Ciothe. social media yothe. No ũrie kĩũria na nĩ ũgũcokerio, na ũcokerio na njĩra ĩrĩa Yagĩrĩire. ĩgwete. Ta tũhe wabici ingĩ hihi ciĩkũ? Honge icio ingĩ nacio nĩ Gĩthũrai, tũrigainie na Post Bank, ngoroba ya kana. Rwaka tũrigainie na Quickmart, barabara-inĩ ya Ndenderũ. Mwena wa Kiambu tũkoragwo CG Plaza, igũrũ wa Smart Home Supermarket, kũrigania na Deakin College. Mwena wa Thika nĩ Wĩteithie House, ngoroba ya kana, room number 418, kũng'ethanĩra na Hemland College. Mwena wa Hunters tũrigainie na Equity Bank. Kayole twĩ harĩa Kayole Junction. Ruai twĩ Bena House, ngoroba ya kerĩ, kũrigania na wabici cia Kenya Power. Nakuo Kamuru nĩ King'ori Stage, kũng'ethanĩra na National Oil petrol station. Kũu guothe rĩ, tũhingũrĩte nĩ ũndũ waku we mwĩroreri. Ĩta mũrunaguo na wĩte mũrataguo, mũke mwĩcamĩre mawega maya mũtarĩ mwamona. Thank you very much. Ah, nĩ tũkoretwo tũkiuga, tũkĩra andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo wa Kagũre, atĩ mũ nĩ tũrenda gũtwara andũ mũgũnda-inĩ, kana nĩ mũrenda gũtwara andũ mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩ Kĩrĩmambogo, na nĩ mũrenda gũtwara andũ mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩ Kambiti, nĩ mũrenda gũtwara andũ mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩ Maĩ Mahiũ, na nĩ mũrenda gũtwara andũ mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩ Girigiri. Hihi andũ mareka atĩa nĩgetha matuhote kũmenya na andũ mahote kũmenya mĩthenya ĩrĩa magathiĩ ku identify plot ciao? Ũndũ no mũhũthũ biũ. Ũkũhũthĩra o thimũ yaku, ũkahũrĩra thimũ, ũkanjĩra nĩ ũrenda gũthiĩ mĩena ĩyo yothe ĩna. Niĩ ngũkwandĩka rĩtwa rĩaku, namba yaku ya thimũ, wĩkũ na ũrenda gũtwarwo kũ. Rĩu nĩgetha twacokanĩria andũ acio othe rĩ, tũmatware burĩ na namba icio no icio cia Mawega. Koguo wahũrĩrwo na ĩngĩ, ĩngĩ, ũmenye kũu ti kwa Mawega. Na mũndũ ũngĩoya na ti wa Ngeci, ndagũthaitha ũkamba kũria nĩ wa Ngeci, tondũ Wangeci nĩwe ũngĩoya thimũ ya Mawega. No nĩgetha ũmenye wĩ kwa Mawega rĩ, Wangeci nĩwe ũkuoya thimũ. Ndakwendekithia, gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha, koguo mũndũ ũragwĩtia mbeca, ũmenye kũu ti kwa Mawega. Okay. Asante sana. Nawe Wangeci, no ugire mwiroreri bye na nigetha tũtĩrie tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Niĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na njokerie atongoria akwa, nĩo Mr Jenga na Ndonga. Nĩ hau tũkinyĩte, na Ngai nĩ njũĩ nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Ningĩ ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia cũcũ witũ mena guka, Mr and Mrs Daniel Gicuke. Thank you nĩ kũndera, na Ngai amũrathime, o hamwe na aruti a wĩra a Mawega. Tũthiĩi na mbere na gwĩtigĩra Ngai na nĩ tũmwendete. Thank you. Asante sana. Eh. Nawe mũrori wa Gĩkũyũ TV, niĩ ndirĩ na cia zianda, no ngwĩrire atĩrĩrĩ, ũrĩme gũkumia naguo ũtugi wa Ngai ũkũigane, nayo mĩhuko yaku rĩ yandandũke o kwa ndandũka. Gũkũ nĩ Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Njĩtagwo Rafael wa Krito aka Kamau wa Hana. Tabarĩra yuma thũgũrĩ ya nyũmba na mĩgũnda, ũrorĩ magũkumia.